Kameme TV na maya ni mohoro ma Kameme Matuuraini tugicokereria kuri andu marakiuga horo ucio wa Wambua makauga Ngai niwe mugaruri wa maundu angi makauga ucio ni uhoro mwega muno na Ngai ni agitagira andu ake niguthie na mbere na ngithomaga ndumiriri ciaku irio ugukorwo ugituma thiini wa page citu cia Facebook Kameme TV Kenya na Twitter ni @Kameme TV Kenya na namba ya thimu ni 2112 Itu ria kieha nirigumeire itura ria miberethi rwaka kaunti-ini ya Kiambu thutha wa ciana igire itakiritie miaka 5 kuhira nyumba iri toro na gutuika muhu thutha wa nyumba iria mauma kumuda mwaki uria kuringana na aikari uremire kuhoreka na gutiga family 3 itari na uikaro na kwa itura-ini ria Manyata Sabasaba gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa borithi ni marethana na mwanake omwe wa wira uria muthenya wa Kiumia etharire na mwana wa miaka 7 na thutha ucio o itura-ini riri gukionekana mwiri wa mwana utari na ciega imwe na kurekuirwo wahota gukorwo uri wa mwana uyu mwandiki witu Wanjiku wa Wanjiku ari na ndeto ino makiria ni mutino uhanikire mathaini ma miaraho na gutiga ciana igiri cia nyina umwe agukuru wa mieri 9 na ungi wa miaka 3 mahite na gutuika muhu thutha wa mwaki gututhuka na gucina nyumba iria mauma hindi iria nyina wawe guthiete wira na kumatigana ciana ingi. Nikapigiwa simu na landlord akaniambia kuna shida kwa nyumba. Kufika ndio nimepata watoto wangu wawili wamechomekea kwa nyumba, wameisha wameungua. Kurigana na ithe wa ciana ici Charles Musyoki na aikari ciana nicio cigwatirie mucuma thutha wa thitima kura na kuhoteteka mathie na mbere na guthaka na gibiriti undu uria ucungireirie mwaki ucio gututhuka. Maraki ukora gituika ni kandu rukandu gucame ukigwatagia nyumba tuike ni agia no theri uguo ru niguo tureciria kurigana na turakiheana twana tu tona mariga nio maugire atiri ni matiga eri nyumba riku guti undu rungi mangihotire gwika turaikwa ni makihotire kuma. Mutino uyu ni utigire family ingi 3 itari na uikaro amumageria ma kuhoria mwaki ucio ni maringire ihiga. Ona mahali pa kulala hawana, kila kitu umeshuhudia, hakuna kitu imepona. Na kwa mwena wa Manyata Sabasaba kaunti-ini ya Murang'a borithi ni marethana na mwanake umwe wa wira wetharire na mwana wa miaka 7 muthenya wa Kiumia. Aikari ya Manyata mokiririo ni riboti ya kieha thutha wa mwiri kurekuirwo ni wa mwana uyu kuonekana utetwo mugunda-ini wa marigo utari na ciiga imwe ta mutwe, baru na maguru. Ni twakora kindu giikitio ho na twarora tutiramenya no ni turona ni figa ya mundu ndiri kiongo ndona nie ndinetikia nyoni tari kanyamuro tari kadori to ndingitikia maitho makwa ati ucio ni mwana uria turetha. Kuringana na guka wa kahiga kaugite mwana uyu akuirwo ni muruti wa wira na akoretwo agitia ciringi 50,000 niguo acokie mwana. Ni aretagia nginya 50 atiriga tharekererie mwana no uyu ni twambia kurega kumutumia twamutumia ni kurekura ningire agitumirwo niki na twamwira ukorehe mwana tukuhe mbeca icio uragikia ndaragiuka. Muruti uyu wa wira uria kurerikana umite Nyandarua ndaramenyeka kuria hithite na gitumi kia ethare na mwana. Nituiguite twina ruo ruingi ona kiha kiingi twamenya mwana ucio athire na muruti wa wira waruta wira guku mucie na no arangethwo no Ngai no ekuruta wira. Ona gutuika gutiwekaine kana mwiri uyu ni wa mwana uyu urite wira munene ni kuri maabitha borithi gwika uthuthuria muingi wa Manyata ugitigwo na kimako kinene. Na itondu ni turaigua ario kuona no arahura thimu honge iria irahucika cietekere cirute wira ucio na ihenya. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku wa Wanjiku. Kwiragwo thiini wa muturire wa mundu kuri mithemba mingi muno ya kihano iria ingihota kuraga mundu kana ikuhote muno makiria ta mundu wa thini na nemwe yayo ni gukorwo uritwo ni mwana waku. Tugakihoya family icio cia rwaka na ku Sabasaba Ngai ni akukimahe hinya magithie na mbere na muturire.
Aremi a macani kuma icigo itiganite guku bururi-ini ni matabanirie mururungano wa thayu guku mucii wa Nairobi makihinyiriria bunge ya Senate gukahitukia mutaratara wa watho wa macani uria wirigite kuhitukio ni bunge ya bururi. Kuria bunge ya Senate yahitukia mutaratara uyu no mutongoria wa bururi ugwikira thairi niguo utuike watho. Wajiro wa boro na riboti ino makiria. Ni barabara-ini ya Kenyatta Avenue guku mucii munene wa Nairobi kuria arimi a macani magutabanagĩria mururungano wao marorete igoti-ini ria Milimani kuria ruhonge rwa KTDA ruhandite cira makirigana na mutaratara mweru wa macani. Thutha wa gwikinya igoti-ini ria Milimani ni macokire kururungana nginyanagia bunge-ini ya Senate makihinyiriria bunge ino ukahatukia mutaratara uyu Jumatatu kiumia turorete. Ihoya ritu twinyihitie muno na ithuĩ tumuthurite. Ihoya ritu ni rimwe tu, muhutukie biru iyo ogwo irahutukirwo ni parliament na andu a Senate. Kwaraniria na magoti na kumera atiriri ni marateithĩrĩria kuhatĩrĩrio kwa mũrĩmi ni undu mathikagĩrĩria KTDA makariganĩrwo andĩkĩtwo arũgamĩrĩre mũrĩmi makaga gwĩta mũrĩmi ona ndakoragwo macira-inĩ macio. Arimi ya mogete na thengia bunge ya bururi kwĩtũkia mutaratara uyu tariki 3 mweri uyu turi kuri na andu makoretwo makihakana niguo mutaratara uyu ndukanahatukio ni senators amu nĩrĩo ikinya rĩrĩa rĩtigarĩte mbere ya mutaratara uyu gũtwarwo kuri mutongoria wa bururi niguo ekire thairi utuike watho. Mumenye muthuritwo no Wanjiku na no mugucoka kwi Wanjiku na mumenye Ngirigaca niwe murihaga niwe hoera igoti rĩrĩa inene muno. Koguo ri hei Uhuru gĩtĩo na muhe Munya gĩtĩo biro ti ya Munya ni arimi a macani na tuhe president witu gĩtĩo. Njukite haha githaitha Senate etekire kuhitukia bill itu the T-bill tondu iyo niwe ikuhota kuohorithia murimi wa macani ukombo uria aturite naguo. Na niguo turahoya tukauga our president ni tuwe kiugo giaku kimwe ni kiiganu gia kuga bill ĩyo hituke na nikio turaguthaitha listen to the cry ya murimi wa macani. Atatukuta huko na tutamuonyesha kanyoni wa ng'ethe huko. Kwa hivyo tunataka kuomba rais wetu hiyo bill ikitoka Senate aipitishe mkulima majani chai apate pesa. Mamwe ma maundu maria mutaratara uyu urendekithia ni murimi akorwo akirihagwo nuthu ya mbeca cia macani maria twite o mweri, murimi akorwo agikuruhanio guoka ni gucagura arugamiriria itinga, na mamwe ma mendekithia maya magukorwo makinyihanyihia mahinya maria ruhonge rwa KTDA rukoragwo namo. They really do want these reforms to take place because it's the reforms that are going to change the status quo and alter the power play, because at this point farmers have no power. Mutaratara uyu watwarirwo bunge-ini ya Senate ni Senator wa Kericho Aaron Cheriot na ni wirigite kuhitukio ni kamiti ya Senate igi urimi undu umwe na bunge ya bururi guku Jumatatu kiumia giukite. Senators magitanywo gugatua itua ria kuhatukia kana kuregana na mutaratara uyu. Gerifotera Kameme TV retorako ni Wajiro wa Foro. No tuthiete wega athuri adudu ya athuri agikuyu na Kalenjin county ya Uasin Gishu ni maritie na mugambo umwe na kuga matigwitikira thayo wa muigi ukorwo githarario ni mundu o wothe. Riu makiuria mundu ungikorwo na meciria ma kugayukania gucenjia murugamo wake. Athuri acio maugite thina uria weyumiririe mwaka-ini wa 2007 na 2008 ndugacokerwo gicigo-ini giki makiuga thayo na urumwe niguo koretwo kimatongoria noguo matihaririirie kugayukanio ni ateti aria macokaga kumatiga thina-ini. Wambui wa Njuguna na riboti ino.
Ndudu ya athuri kuma rũrĩrĩ rwa Kalenjin hamwe na rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ maunanĩire njũng'wa na kũgĩa na mĩario ya kũhunjia thayũ na ũrũmwe, makĩiguithanĩria matigwĩtĩkĩra kũgayanio nĩ mũndũ o wothe na mĩthingi ya kĩũteti ihinda-inĩ rĩrĩ kambĩini cia mwaka wa 2022 ithiĩte na mbere na gwĩthegea. Athuri aya maugĩte thayũ ti kĩndũ megũthomithio na mahĩtia marĩa mahanĩkire mwaka wa 2007 matiĩharĩirie kũmacokera, rĩu makĩũria gĩkundi kana mũndũ wĩna meciria ma kũmagayania kwĩricũkwo, kuonao matiĩharĩirie kũgera gacĩra ta kau ga kũmatonyia irima-inĩ rĩa mũro. Uchunguzi tumepata kweli watu wengine wanapanga ubaya, lakini sisi wa Kalenjin na Wakikuyu katika Uasin Gishu tutakemea hiyo ubaya. Ona gũtuĩka kaunti ĩno nĩ yagũmĩirwo nĩ ngũĩ thutha wa ithurano cia 2007, atongoria ndundu-inĩ ici maugĩte matikũnyita mbaru mũteti o wothe ũngĩcũngĩrĩria ngũĩ, rĩu makiorota arĩa makoretwo makiuga kaunti ĩno yaya gũkorwo ĩrĩ gĩtumĩro kĩa mbara, makĩranĩra ũndũ tocio ndũgecoke. Sisi ndio tuliumia sana, Wakalenjin pia waliumia, kwa hivyo sisi ndio tunatakiwa kujua ya kwamba kama hii maneno haikuisha, sisi wenyewe tujue haikuisha, sisi ndio tunatakiwa tuirudishe, tuivuvue na iendelee mbele. Gũkĩrĩ ũguo nĩ makũmithĩtie ateti arĩa mathararagia thayũ wa mũingĩ, makiuga matiendaga kũmenya mathĩna ma mũkenya mũnini, kuona matanya mao nĩ kwĩguna o ene, matekũmenya irima rĩrĩa maikagia ahũri kura. Tukiona kitu ambayo si nzuri tutasema, na kwa njia kama hiyo tutadumisha umoja ya watu wetu hapa, hasa hapa Uasin Gishu. Uasin Gishu tulikubaliana it will never be another hotspot. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Angĩkorwo muthenya wa mũthenya ũrakũngũĩra gũciarwo gwaku, mũrakũngũĩra hamwe na baba mũtheru. Baba mũtheru nĩwe ũkoragwo wĩ mũtongoria wa kanitha gatoreki thĩ ng'ima na arakinyia mĩaka 84. Happy birthday Pope Francis. Reke nyambe njikĩrie hanini tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri cigana na cia wonjoria, no nĩngũgĩcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.